si waigera hiyo genga kana thane komaka kana hiyo gemukaribisha atea gwaku ige mwera karibu muno mutongoria njire mutumia igerere gatuvia acokia nguthukire kimugate nuthu nayo ngaragude ya gworo wajikude thwaga haria ngwikinyira atuvia tanaya no ndimwimenyithie ndimwire munene nie njitagwo Wanjiku niende murimi munyinyi wa bururi uyu Ngai aragaco ni tondu wa kunjerera one thina uria Wanjiku aturaga naguo atuvia kaimariku mugikundanira na kiakiria mugateroreirwo ni ciana tondu kaima kanuthu mutiganie inyuothe hiungira raisi atigia gwikira atia ngimwira tigia ngurira kabuti kero tondu gaka gakwa kano matangari ningiacokia ngurire ng'ombe ya ngirindi nyendie kumucokaria kaingi nyone kwendia na kuyuhiria mwana. Wow. Yes. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Kwero atia? Njagirite ngarora hamwe takaragita. No andeire. Nituranitwo muno. Nginya mundu anjiri barothi no ateire Kamondo. Gwiciria ni riri. Icuguri mingi haba na haba. Mingi. Ujasa kibaba. So koretwo hana atia? No ndikoretwo na uru ndi thayo. Ngai ni angiteire wega biu na kanyamurania na riri. Na mirimu iyo ererwo tondu ni njui ati Ngai no ungicenjia ihinda ritingicenjia Ngai ndakwira. Yes ini. So Christmas ihana atia? Christmas ni njega kuona ndikiri okuo na ndikiri muoyo niguo na no ndiragithie wega ndikiri mugitire yugo guo tondu ni rurimi rwakwa hari undu ndarurutire rutingeina thina. Yes. Okay. So mwaka no warikirire tuge ni urarikirira wega kuringana na ririgana riria twahoyagira Hiram Isaac. No urarikirira wega na no thiete wega. Ndio ni koretwo kirumbiria rugano rwa Hiram na Isaac muno makiria. Rufundithitie atia? Rufundithitie atiriri rufundithitie wa mbere gutiri kindu kiega ta kwaga kunoga na gutire kindu kiega muno kwanja ni ngetheire hau njuge atiriri kuma hindi ndagethire uguo ngigitwara ng'ombe niyo ndietwaraga ng'ombe hurirwo ruhi iria ni ndakigeithirio muno ni arata onanie mashabiki magikana ngicoka nani ngigitamburuki tondu agikundania tumae ni ugakundio tuma niguo twikaga tondu ngikenda kuheo ni Ngai nawe heana ikoguo ndie ndita kigongona githiaga. Yes. Muthenya ugirio ne twithiite kuri rikane Roy Children's Home. Ni guci muthenya wa thiguku? Ni muthenya wa thiguku na tukimenya na ndiuka ni deputy commissioner. Twacemaniria kuu kurugucu ndende amatwareire ngano na tumaguta uguo nigetha ona to no ciana cia Ngai makiria migaragario ona nigituma wende kuheana niki ugiuga niki gikumotivateaga muno na kwenda kuheana tondu ngikumenya wari o muheani mundu by the way kengwire muroithi tu Faruthi ona tikuheana tikwendo yani we ti ati ndungenda guikana into ciaku no Ngai angigwikira murigo no nginya nawe witikire kukua niguo na handu yani ungienda gutaithia ri ni undu wiguaga koguo ni njigua ngenete riria ngwika uguo tondu nani hau nginyite ri nginyitio ni andu. Yes, koguo nani no nginya nani Ngai ngatandai muno ya ng'aragu kana ongikorwo ni nguhota undu fulani ri ngagika ni kwenda gutonga heana tondu riri njuga ati no nginya urekie nigetha unyite niguo. Yes. No ungenyita already nona ni unyitite riu ri warekia ri ukoya uhonio ukoya hinya riu ukoya maundu maingi mwathani agakoya maundu maingi riu nie niguo njitikite. Yes. Kuma twiraga ine ni wiriga kuruta rwimbo rweru kamwe iria tuingirite haria ndirenda he handu turaingira utoi. Okay. Ni sawa.
Atire bara. Ari nĩ tarĩ mbara ũretagwo nĩ ũhũthũ. Nĩ ũhũthũ ngamĩra. Tũtiregaine no tũtianainĩra andũ haha tondũ rũkĩrĩ kũrĩa YouTube. Nĩguo. No wega tũkĩmere kwĩna rwĩmbo rũu rwerũ na ingĩ nyingĩ ciũkĩte. Ciũkĩte. No ũringithie rũu nĩ ũhũthũ. Okay. Ndũkone hiwe ta wĩna indo ũnyarirage andũ arĩa matarĩ kwenda wega ũmenye nĩ ũhũthũ ngamĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra ũthamaki-inĩ kiugo kiuga nĩ gũgaciarwo andũ endi na andũ endi mbia na andũ matarĩ thaĩ na rĩu ihinda nĩ ikinyu nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra ũthamaki-inĩ rũthiaga ũguo. Alright, rũrũ mũno makĩria. Rĩu nĩ njũĩ biũ wanaheana mwaka ũyũ. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ ũhete andũ aingĩ mũno na nĩ ũtugĩte andũ aingĩ. Mũno. No ngwendaga mũthenya wa ũmũthĩ wĩ ũranjĩndorera tũ surprise mũndũ gwĩtwo Kamondo tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tuge season-inĩ kĩa thigũkũ. Christmas reke tuge nĩ ta ĩrathira ũmũthĩ tondũ yambĩrĩirie Friday kana Thursday. Rĩu no wega tũ surprise Kamondo. Nĩ njũĩ nĩ gũtũhe namba yaku ya thimũ. Nĩ ngũmwe. Amba ũtũhe ngwĩciria, amba ũtũhe namba yaku ya thimũ tondũ nĩ njũĩ kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ gũtirĩ kũndũ ũrathire. Tika children's home. Abaka. Na ithuĩ tũrathiĩte gwitũ mĩciĩ-inĩ. We ndũnainũka. Aca ndinainũka. Ũrathire children's home. Ndathire children's home. Na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩa tha kĩahutirie ndĩ o gĩcagi kũrĩa ndarĩ. Na nĩ ngiuga ndarĩkia thigũkũ rĩ gũka njũkĩte straight. Ũke thigũkũ. Ĩni. Okay, namba nĩ 07 03 748 748 325 0703 748 325 ngwĩciria nĩ ngũpinĩra ũyũ ũratwĩrorera nĩgetha amĩone harĩa thĩinĩ wa video ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kamũiria ngwĩre kaũndũ kau kangĩ ndũramenya maũndũ marĩa ndona rĩmwe nĩ ũhahũraga. He mũndũ ngwendaga kwaria nawe. Okay. Kuna mtu alikuwa anataka kuongea. Niki wambia gutheka? To nĩ nyendete andũ. Endete andũ? Ngamenya. Ĩni. Ũndũ kwenda kwaria nawe. Nĩguo. Yes, no ndigũkwĩrĩte. No kwĩ mũndũ kwenda kwaria nau? Nĩguo. Nawe. Nĩguo. Nĩ kĩbico. Ndũngĩmenya. You never know. Sawa. You might never know. Yes. Aya. Akathomwa nĩgetha kĩa thimũ ĩ. Tuongee na yeye ndio tusikie ile maneno anataka kuambia iwewe. Ni rori gwi. Nĩguo. Ngoka nĩ gwĩkĩra loud speaker nĩgetha ũkĩmũigue. Aya. Ni hauithie ti hega? Nĩ hega. Ndũkĩambie gũkena. Niĩ ngorwo ndĩ chonjo. Wewe uko ichonjo. Riki. Wethikĩrĩrie wega. Aya nĩ wewe rĩu. Okay. Hi. Hello. Kwero atĩa? Kwero. Mũndũ ona mwanake ambia kwĩyunanga. Kamondo. Niki. Aca. Atĩrĩrĩ. Haha ai. Okay. Ta mwarĩrie. Nĩ arakũigua? Nĩ aranjigua? Nĩ ndamũgeithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndageithĩka mũno. Atĩrĩrĩ we. Gũkiuma na ũhoro na ndũnanjĩra we. Ndaga kũgeithia na thigũkũ njerũ. Na thigũkũ na ũtuĩka no ũgũkĩngeithĩtie. No nĩ ũkũnginyĩire ndama. Wĩ thayũ? Ndĩ mwega biũ. Nĩkĩo ũtanaria mũno mwana witũ ma. Nĩkĩo ũtanaria mũno. Tondũ ũnjĩrire ũrĩ ũkuona thayũ. Ũkahinyĩte wototia we. Ndĩ ndiaria mũno.
nĩ hega niĩ na ndĩ na thayũ ũguo nĩ wega Ngai nĩ angitĩrĩte mũno makĩria nĩ akũgitĩrĩire kĩrĩa lollipop even you ngatona nĩ kũigua ũguo yes na rĩu Purity rĩ inĩra mũndũ ũyũ Merry Christmas arĩ ndarĩ ainĩrwo na rĩ ndamenya ũrĩa gwĩtĩkia ngũmũkora hina mũinĩre Merry Christmas okay We wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nakupenda sana na kutakia Christmas njema na mwaka mpya. Thengiũ mũno nĩ ndanyiha mũno. Ona ũkorwo na Christmas njega. Kũu no kũrĩ. No wega. Rĩu rĩ, we korwo na Christmas njega. Ndathime mũno na nĩngwendete. Itakũhitha. Ni. Rumu nĩ ngonete ya ngoro. Wĩ hau mũno. Ana 2 bedroom ya ngoro. 2 bedroom hũthĩra ũrĩa ũkwenda. Ũroiga mbũri. Ndagĩkena nĩ gũkũigua rĩngĩ. Mũno. Thengiũ. Maitha na nĩ wanitha buraithi mũno we mwana witũ. Ndũkamake. Thengiũ mũno. Okay. Na nĩ ndakena nĩ kũigua mũgambo ũcio thimũ-inĩ nene. Okay. Ni. Okay, nĩ ndagĩcokia ngatho. Na ngera andũ othe makorwo mena Christmas njega na mwaka mwerũ na Ngai amamenyerere mũno. All right. Handũ harĩa wangenia wambĩrĩra na gwaku. Handũ harĩa wangenia wambĩrĩra na gwaku. Na gwĩragwo wambe ũhunjie Jerusalemu ũtana nginya Juda. Koguo wawicia angĩ ũiceire kĩrĩa SB. Laptop. Yes. Thank you mũno makĩria Purity. Okay, ndacokia ngatho. Asante sana. Rĩu nĩ akena. Okay. Warĩtie ndĩho nĩ akenaga makĩria. Nĩ akenaga mũno. Nĩ njũĩ ũguo. Thauti ĩyo nĩ iganĩte. All right, thank you mũno makĩria. Okay, thank you. Asante. Wow, rĩu rĩ. Wakĩigua? Ndaigua. Ũguo nĩguo kũhana? Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Ndagĩkena mũno mwena ũcio wa studio. Ndagĩcokia ngatho. Ũcio nũ tatũire? Ũcio rĩ nĩ my deputy. Your deputy? Ũrĩa ũroka. Ũrĩa ũnetwo rĩu Macabi. Tondũ ngĩrĩ mũmbunge yani. Ũguo nĩ ndĩmwendete mũno. Ndiũĩ kana ndĩndehera mũirĩtu ũguo. Ndiũĩ wa mũthemba ũcio wa kwenda harĩa ndakinyĩrĩra. No nĩngĩendete mũirĩtu ũcio. All right. Ũngĩkenda mũtumia ndagakũre mwĩtagio mũirĩtu. Yes. Good. Rĩu rĩ ngwĩciria no kauma kahinda kega ka ndagĩka icio nini nĩngwendaga at least nĩgetha waranĩrie nake ni tondũ nĩ wakĩmenya nĩ tũgũbangĩte nake nĩgetha nake tũgũ surprise. Ni ndakena na nĩ angenia. Nĩguo. So ũcio nĩ kĩndũ waku. Nĩguo. Rĩu marĩtwa macio mangĩ mũgĩtanaga rĩu nĩ hega. Nĩ hega. Tũtigũtiga tũkĩmũigĩra haha. Tũtigũtinda nĩguo. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũ surprise Kamondo mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ngwĩciria no ũkwarĩrie na tũhe namba. Nĩ 0703 748 325. Rĩu ona nĩ ta ndatwĩkĩra nĩ ta ndagĩire ng'ombe. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ngĩcerangaga kũndũ gũgwĩtwo harĩa wandwarĩte rita rĩa mbere. Wanyoni ũguo. Hinya kanyamũ gatie kũnegena. Kũu ndĩkĩrĩ member. Okay.
children's home yo ya andå mena disability piu kwanja no nyende nginya by the thirikari gekaga kaundu gakindeithĩrĩria tondũ nani no nyende gũkĩria tũindo twakwa naguo tondũ ciana icio nĩ ibataraga ũteithio mũnene mũno na nĩ ũrutaga wĩra mwega even you. Thank you. Yes. So mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra Kamondo na mũno makĩria na kũmũikĩria gathigũkũ tondũ nĩ hĩndĩ ya thigũkũ no akwarĩrie kũhetũkĩra 0703 748 325 0703 748 325 so thank you so much na mũkĩgĩa na mahinda mega na no mũikĩrie gathigũkũ karĩa ũkwenda igua kũmĩikĩria 5,000 igua nĩ 10 waigua nĩ 20 waigua nĩ 500 waigua nĩ 1,000 kĩrĩa ũkwenda at least onake akũngũĩre thigũkũ ĩno njamba ĩno nĩ heani na onayo still no ikene nĩ ũkĩmũikia kanyamũ. So thank you so much no kĩririkane gũ-subscribe thĩinĩ wa Charles Kamondo official kũu nĩ kuo nyĩmbo ciake ciothe irĩ ũngĩingĩra kũu nĩ ũkũhota gũciona na njĩra nene sawa nĩguo